Wa Kenya maundu ni maingi. Ririkana ati umomori ni warikia kuingira nduko ya mugwanja muthenya wa umuthi kuria mwena wa Mavoko kaunti-ini ya Machakos na mbere na gukiarĩrĩrio. Ririkana atĩ harĩ na maũndũ tũgũkorwo tũgĩthathaũra kuona atĩ harĩ na maũndũ marĩa mambĩkĩtwo tũkĩanjĩrĩria na maũndũ mau rĩu timo meho thaa ici. Ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora oro hamwe na ningĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ njatũkano ĩrĩa yonekanĩte kĩama-inĩ kĩa UDA. Kĩama gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩrathana gwa kahinda gaka rungu rwa ngwatanĩro Kenya Kwanza ĩrĩa ĩragĩtongorio nĩ mũgathe President William Samoei Ruto. Division ĩno yũkĩte nĩ ũndũ wake. Nĩ kũrĩ na arĩa marauga atĩ ciama ici nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩu cigĩka kĩndũ gĩtagwo gĩthurano. President William Ruto akiuga atĩ no mũhaka tũkorwo tũgĩtabania gĩthurano nĩguo tũmenye atĩ rĩu mũtongoria fulani ekũrũgamĩrĩra ha. Akiuga atĩ ona mũnini wa president onake we mwene no kwĩiga meigĩte hau ĩndĩ matithurĩtwo. Rĩu nĩ gũkoretwo na ngũrani ciĩyumĩrĩtie kuona atĩ gĩtĩ kĩa Malala na kĩrĩa arũgamĩrĩire thaa ici nĩ Malala kana nĩ Ndindi Nyoro. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka haya na gĩtĩo kĩnene Ngai kũnyita ũgeni tabarĩra mũndũ tũngĩcemania nawe na ũnjĩte Kariũki wa andũ atĩ nĩ ngũkorwo ngĩtĩka. Gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV na hatakĩrĩ nganja ire ho tabarĩra ĩrĩa ĩkĩrĩ rĩera-inĩ nĩ tabarĩra ya Igagũrĩro. Kũrĩa mwena wa Facebook tũragũkinyĩra kuona nĩyo live transmission at Muthingi TV. Kũrĩa mwena wa YouTube nĩ at Muthingi TV. Koguo ĩtĩkĩra gũkorania na ithuĩ ũtwĩre woni waku nĩ ũrĩkũ, na makĩria ndikĩrĩ wika gũkũ studio ngĩrĩ na andũ arĩa tũgũkorwo tũgĩthathaũra nao maũndũ maya ma kĩũteti. Ririkana atĩ gũkũ nĩ kwa Muthingi TV na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte. No mbere ndaya nĩ ngwenda ngũgũthũkie rũgano-inĩ rwĩ haha rwĩgiĩ mathĩna ma mũndũ ũgwĩtwo gavana wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru Kawĩra Mwangaza. Na nĩ ngwĩre atĩ gavana wa kaunti ĩno Kawĩra Mwangaza nĩ ararĩkirie kana mũthenya wa ira kana nĩ akorirwo gĩikio ngono nĩ maabitha a borithi na kũrĩa akiugĩte atĩ ũndũ ũyũ ũrahanĩkire mũgarũ na watho. Nĩ gũkoretwo na ngayũkano igũrũ rĩgiĩ gavana wa kana gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza. Rĩrĩ arĩ rĩa kerĩ gũkorwo kana ndereti yake gũkorwo akĩhagũrwo ĩkĩambĩkwo kũrĩa bunge-inĩ ya kaunti. Nĩ tũkorwo tũkĩrorera riboti ĩyo rĩu tũgĩcokereria tũcokererie na ndereti ĩyo tũcoke rĩu tũingĩre ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũteti wa bũrũri wa Kenya na ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere na kwĩgariũra. Riboti ya Kawĩra Mwangaza. On any other officer acting the position of the county government. Number 8. Mathĩna ma gavana wa kaunti ya Meru Kawĩra Mwangaza matigũthiraga matĩra na nĩ thutha wake gũkorwo agĩtemanĩrio ndereti bunge-inĩ mũthĩ wa ira ya kũmũhagũra agĩcukĩrwo ũhũthĩri mũru wa wabici. Issue of verification, the deputy governor submitted that the governor is on record in the mainstream medias uttering demeaning ones towards him. Ũmũthĩ thutha wake gũkorwo akĩheana ũteithio wa ng'ombe kũrĩ aikari kaunti-inĩ ĩno nĩ ekorire haceke thutha wake kũrigĩrĩrio nĩ maabitha a borithi, ũndũ ũrĩa akũmithĩtie akiuga atĩ nĩ gũtũmwo matũmĩtwo nĩ thũ ciake cia kĩũteti. Kawĩra nĩ augĩte atĩ kũrĩ marageria gũkorwo makĩmũhamũrithia ũtongoria-inĩ wa kaunti ĩno nĩguo gũkorwo makĩoya ũtongoria na njĩra ĩtarĩ ya waragania. Kũringana na mwaria wake augĩte atĩ ti rita rĩa mbere rĩake gũkorwo akĩrigĩrĩrio gũkinyanĩria ũtungata kũrĩ mũingĩ, kuona ona tabarĩra ĩno nĩ ĩhetũkĩirio ikĩro ciothe cia kĩwatho cia gwĩkĩrwo kĩrore nĩ ambunge a kaunti ĩno. Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩire gĩcanjama mwena ũyũ aikari amwe magĩakanwo nĩ marakara magĩkũmithia gĩko gĩkĩ rĩu makĩhoya thirikari nene kũingĩrĩra na gũtuithania ngucanio cia ũtongoria wa kaunti ĩno. Angĩ makiuga atĩ nĩ njama gũbangĩte ya kuga atĩ nĩ aikĩtio ngono. Iba kuthugania mambere muntu uyu bakurwanwe ati thuri aya central abo thuguci athuri Meru weng'ana bambo chiuria kiuria kiu mbere nuntu itubene target ya 2020. Haya nĩ riboti tũraharĩrĩirio nĩ Mwangi wa Mũrugi. Ngĩrĩ na athathaũri akwa arĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩũrania mathĩna ma Kawĩra Mwangaza nĩ marĩkũ na nĩkĩĩ kĩracũngĩrĩria akorwo akĩonekana gũkorwo akĩringa mĩtwe ya nyũmba cia mohoro kuona atĩ rĩrĩ nĩ rĩa kerĩ ndereti ya kũhagũra gavana Kawĩra Mwangaza ĩkoretwo ĩkĩambĩkwo. Karibuni sana ageni akwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ mwararia thayũ. Kwatĩa mũndũ gwĩtwo tũkwanjia nawe mũndũ gwĩtwo Mr. Kiboko. Wa mbere ngĩgũkaribisha haha. Yes. Tondũ ithuĩ nĩ tũgĩũkangaga haha rũcinĩ. Good. Ngĩkwĩre a change is good as a rest. Na nĩguo gũkĩragwo. Ũguo niĩ nĩ Gũkorwo wĩ haha nĩ Ngai wa kũhe chance o ta ũrĩa ahe chance na he mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe chance Very good. gũkĩra rũcinĩ. Very good. Ona ũcio aroka kũrĩma na ũrĩa aroka gwĩka atĩa, ndakae gũkua ngoro arikane nĩ chance yaheo. Nĩguo. Na wa kerĩ ndĩkie na kuga atĩ rũciũ nĩ Mashujaa Day. Kila mtu ni shujaa. Kila You mtu are ni hero shujaa. or heroine in your own way. Wonderful. Rũciũ Kericho nĩ gũga celebrate andũ 50 na he mũrata wakwa ũmwe wĩtagwo Kirũ ka celebrate mũndũ koretwo agĩteithia twana na nĩ wega rĩu rĩ, ũhoro wa mũtumia ũcio wa Ũhoro Meru. rĩ hau. Steve Geithania. Ĩroria Mũthingi TV nĩ andũ ndĩmũgeithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gũcokia ngatho nĩ kanya gaka. Nĩguo. Njuge niĩ njita gĩbuku mũthenya nĩ mũthenya wa mbere gũkorwo ndĩ haha. Yeah, asante sana. Good. Ha marĩtwa nĩ Steve Macharia, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kũrĩa kaunti ya Nyandarua. Igũrũ rĩa mothe ngĩrĩ o student leader thĩinĩ wa Technical University of Kenya. Wonderful. Thank you. Haya, rĩu tũke hau he mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kĩbũkũ. Mũthenya wa ira nĩronire macaibũ ma gavana Kawĩra Mwangaza. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru? Ciĩtagwo vipindile za siasa lĩ. Ici nĩ siasa na gacĩra karĩa mũtumia ũcio agerete matiĩ mũtoria. Nĩ ta gacĩra keho kageretwo nĩ Wambora, past, Never. the just past former governor wa Embu. kũrĩa Embu. Nĩwona atindĩkwo mĩaka 10 nĩ andũ mataranoga na matiamũtoririe. Ngai akĩrĩ mwena wake. Nĩ ũteti ũra Mũtumia ũyũ nĩ maramũhũra mũno na arahũrwo nĩ andũ othe. Ũhoro no mũhaka tũkinye handũ twĩtĩkĩre atĩ angĩkorwo thĩinĩ nginya wa marijoni mamwe twĩciragia atĩ no mũhaka makorwo me men dominated, Ngai nĩ ahe mũtumia chance, tũgetĩkĩra kũmũ embrace na kũmũ support gwa kahinda Ngai atũhete. To mũtumia ũyũ nĩ Ngai wamũteithia. Meru, we could not have expected atĩ no gũthurwo mũtumia, especially now if ya UDA. Na ona withi ya UDA he kũndũ tũtangĩ expectire atĩ ta gwitũ Kiambu no gũthurwo, kwanyu Nyandarua no gũthurwo, tondũ we are easy. Nairobi But no Meru- gũthurwo, no Meru na Embu, in fact atumia acio erĩ, mũtumia ũcio wa kũrĩa kũu Meru, mũtumia wa Embu na mũtumia wa kũrĩa Kĩrĩnyaga, niĩ nyonaga ũyũ nĩ mkono wa Bwana. Rĩu rĩ, niĩ ingĩra andũ aya atĩrĩrĩ, mbara ici nĩ unnecessary. To reke ngwĩre, at the end of the day mbara ici cikũ affect maendeleo ma mwananchi. Wa kerĩ, njĩra MCA monokorwo matikĩiguaga gĩkũyũ kana maiguaga language ĩrĩkũ, o nĩ maraharĩrio mũthĩ kũruta kawĩra, na kawĩra nĩwe we buildire akĩrehe hau na agĩthurwo nena njĩra nyingĩ mũno cia kwĩiga in the position. To ririkane kũrĩa Meru, media kũrĩa yothe nĩ yake, ĩ radio na TV na kĩ ciothe na nĩ ciake, na nĩ imũcapotaga na aranyitirwo agĩthiĩ gũteithia andũ ake. Koguo ngoiga atĩrĩrĩ, is the high time ona harĩa hangĩ na harĩa hangĩ tũsapoti atongoria arĩa mekuo. Niĩ ndakĩrĩ wa Jubilee, ndiasapotaga ũrĩa warĩ kuo, no ũmũthĩ niĩ ndĩ mũhari wa mbere gũsapoti Kĩmani wa Matangi, Kamau wa Boro na mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Icũng'wa, tondũ nĩo mathurirwo, nĩo Ngai aheire opportunity. Good. Mũndũ ũgwĩtwo Steve, woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ kũrĩa kaunti ya Meru na makĩria impeachment kana maũndũ marĩa marakĩũrirwo makĩhanĩka na gavana ũcio Kawĩra Mwangaza? Wa mbere nyambe njuge tugaga thutha wa nduma nĩ ũtheri. Nĩguo. Na rĩtwa Mwangaza nĩ rĩratwĩra ũtheri nĩ wonekete. Nĩ kũndũ tũtangĩ expect atĩ nĩ gũgakinya hĩndĩ mũtumia akaheo wathani akinye atĩ no ahote kũ lead county ng'ima. That is Kawĩra Mwangaza. Tuge she is a living testimony atĩ atumia no mahote gwathana na no merũĩre itĩ fulani na maci occupy. Twambe tũranie atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa Kawĩra Mwangaza ahũrwo rĩ, na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma agĩpingwo na akĩreherwo impeachment, tũtaramenya kũrĩa cirakiuma rĩ, nĩ kĩrĩkũ? Maũndũ marĩa akoretwo agĩka mangiuga ta mũthenya wĩra nĩ tũronire ararĩ project-inĩ yake ya okorea mwananchi, na rĩ kũrĩa nĩ ng'ombe arakĩheaga atumia na mbeũ njĩthĩ na kĩ na kĩ. Tuge atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩnene gĩa kũgirio eke maũndũ marĩa areka nĩ kĩrĩkũ? Ningĩ tũcoke tũranie kĩũria kĩngĩ, tuge atĩrĩrĩ, thutha wa mbara ici ciothe cia MCA na gavana rĩ, nĩa maraumia in this situation-inĩ ĩno? Tuge ma MCA mahe mũtumia ũyũ kanya athane, tondũ nĩ ihinda rĩake rĩa gwathana. Very true. Thank you. Haya, andũ arĩa makĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru nĩ mwakĩigua nĩ wega mũhe atongoria. Nĩ mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano kĩnene gĩkĩkire. Maũndũ maingĩ makoretwo makĩhanĩka, koguo wega nĩ atĩ ngucanio ici ikoretwo igĩthiĩ na mbere, president na mũnini wake hĩndĩ ĩrĩa merĩga kũndũ kũu nĩ maugire atĩrĩrĩ, ethai njĩra ingĩ cia kũnina ngucanio ici, tondũ rĩu mwakĩambia haranio na nĩ mwaka wa mbere tũgĩkinya wa kana. Haya. Ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, tũkĩrĩkia, niĩ ndĩrarĩ kuo thĩiniĩ mũno, thĩiniĩ wa mbara ĩrĩa 5 years. Mĩaka ĩrĩa ĩtano ĩratiga ũyũ ũmwe ĩrĩa ĩtano. Yes. Mũndũ wathani wa Gavana Nyoro. Wathani wa Gavana Nyoro na Waititu. Yes. Na nĩ ndonire mbara iria ciarĩ kuo. Na at the end of it all thutha thutha na niĩ ndasupportaga Nyoro 100 kwa 100. Nĩguo. No ndakwĩra thutha thutha tũngĩoi tũtingĩa impeachĩte Waititu. Tondũ twacokire thutha handũ haraihu mũno. Project ta icio ũrona cia World Bank icio ũrona cikĩũka. Ciokire ikĩamba ikĩrũgama. Project maũndũ maingĩ mũno matiahotire gũtiagĩire na continuity ta ĩrĩa ĩ kũrĩa kũngĩ. We ta cũthĩrĩria nĩgetha ndĩkie wone bũrũri wothe. Ta ũra kũndũ ta kũrĩa kwa Mandago nĩma nĩ kũragĩire na mahĩtia manini. No mũndũ ũcio athathani wĩra ũrĩa athĩtwo nĩ constitution nĩ arahotire go over and above ya gũtwara ciana ciake igathome. Kana nĩ mwana ũmwe kana nĩ erĩ nĩ marathire nĩ kũragĩire na benefit. Nĩma nĩ harakĩrĩ na tũmahĩtia tũu na tũkwerĩria mbeto icio mũno tondũ cikĩrĩ igoti-inĩ. No twarora ona kũ kaunti nyingĩ kũrĩa gũkoretwo na continuity ya governor nĩ gũkoretwo na maendeleo real makĩoneka. No ona twambĩrĩria tũbara tũtũ ona mawĩra marĩa tũmandĩtĩtwo nĩ constitution. Very good. Haya, rĩu tũingĩre ndeto-inĩ ĩrĩa ĩmũrĩkĩtwo na njĩra nene ngathĩti-inĩ ya Daily Nation oro hamwe na ngathĩti ya The Standard. Haya, mwaka mũhĩtũku gĩthurano-inĩ kĩa tarĩki 9 mweri wa 8, ririkana atĩ harĩ na kĩama kĩa UDA na kĩrĩa kĩombirwo rungu rwa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na kĩrĩa gĩtongoragio nĩ President William Samoei Ruto. Mĩeri ĩigana ũna kana mweri ũmwe kana mĩeri ĩigana ũna mĩhĩtũku, President nĩ araugire atĩrĩrĩ, rĩu nĩ tũgũcoka tũcemanie ithuothe mweri-inĩ wa December tũkorwo tũgĩka ithurano cia kũmenya ũyũ ekũrũgamĩrĩra kĩ na ũyũ egũtongoria ha. Haya, gũkĩrĩ ũguo rĩu kĩama gĩkĩ nĩkĩonekanĩte kũgĩa na ngũrani na makĩria division kĩama-inĩ gĩkĩ, kuona atĩ rĩu iturwa ici nĩciambĩtie kuonania andũ makĩona kana makĩonekana kũng'ang'anĩra. Mũthenya wa ira mũnini wa president nĩwe Rigathĩ wa Gachagua nĩaragucĩrĩirie andũ ake ndundu yake hakuhĩ mũno na kũrĩa arahotire kwaranĩria nao. No gĩa kũmakania nĩ atĩ amwe a atongoria arĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ hakuhĩ mũno na ngwatanĩro ĩno matinakorwo makĩyumĩria. Gũkĩrĩ ũguo nake President Ruto na ũrĩa ũkĩrĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa China acoka nĩatanyĩtwo kũgĩa na mũcemanio wake. Tũkwambia nawe mũndũ gwĩtwo Steve. Yes. Ngucanio ici cia kĩama-inĩ kĩa UDA nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na woni waku nĩ ũrĩkũ? Tuge nĩ nyambe njuge nĩ gũkorwo na gathĩna twa adoptire bũrũri-inĩ ũyũ. Ambere tuge nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo party politics. Tondũ ũngĩrora UDA ona ũrĩa wĩvire marĩ nayo hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mweri kĩa mwaka mũhĩtũku. Ũndũ wa mbere andũ aingĩ nĩ mahotire gũkuo nĩ njugaga kĩama nĩkahotire kũmakua na gakĩmatwara itĩ-inĩ iria. Na angĩkorwo gakari gaka nĩko gagũkuire na nĩko wĩrĩgĩrĩire nĩ gagũkua gĩthurano gĩa 2027, andũ aya no nginya marĩrũĩra gakari gaka. Uge ũyũ nĩwe ndereba, ũyũ nĩwe tani boy, ũyũ nĩwe ũrĩhagia. Twĩna scenario ta ĩyo thaa ici nĩyo tũbĩcĩte. Tuge atĩrĩrĩ, andũ aya othe nĩ guoya menaguo. Atĩ ingĩkaga gũkorwo atĩ nĩ niĩ ngakorwo ndĩ control, atĩ nĩ niĩ ngaugaga kĩna tũreka ũũ thĩinĩ wa kĩama gitũ kĩa UDA, nĩ ũkahana tarĩ kweherio weherio kaũndũ karĩa kahanĩkĩte hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta. Tondũ tuonaga tũrauga kĩama nĩ kĩa Jubilee kĩrathana, no mũnene wa bũrũri arauga ũũ na deputy wake arauga ũũ. Koguo no nginya magerie kũrũĩra mauge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda haha, niĩ nĩ ndĩrathana haha, na ũndũ wothe ũngĩoneka thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ no nginya ngorwo ndĩna say. Koguo nĩ ũragweta ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo interest. Interest cia mũndũ ũrĩa wĩ kĩama-inĩ kĩu. Hau nĩho tũrĩ. Tũkĩhae mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kiboko, woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ division ĩyo ĩronekana? Division kĩa UDA nĩ kĩrĩ the owners in quotes, kana dynasty in quotes, kana controllers in quotes. Yes. Na acio nĩo matarenda kũgĩa na gĩthurano. Tona kwagĩa na gĩthurano o matirĩ na opportunity ya gũthurwo kũrĩa macirani. Na matiĩthurwo na koguo control yao ya kĩama nĩ yehera. Ũririkane andũ aya no mararĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee na marekire the same. Yes. The same people. Na rĩu nĩ mokire UDA na magĩtake over. Ta rĩu kwa mũhano rĩ kũndũ ta gwitũ rĩ, na ndigũkĩheana mũhano ta mũno mũno ta kũrĩa gwitũ rĩ. Ona we no wĩci kũrĩa Kikuyu rĩ, niĩ ona no ndĩcirie kũrũgama na UDA ngĩmenyaga thaa ici UDA nĩ yao. Who is in charge of UDA? If I am not for him, then I better not be there. So it's not a democratic party. And those are the kind of people who are fighting this war. Nĩgetha kĩama gĩkĩ gĩtikagĩe na election, status quo to remain. Koguo mũtongoria wa bũrũri nĩ ekũruta wĩra mũritũ mũno wa kũ make sure atĩ nĩ acokia kĩama gĩkĩ ũrĩa kĩagĩrĩire. Wa kerĩ, andũ aya nĩ mathurwo, nĩ marĩkia rĩu me ũteti-inĩ, rĩu nĩ marona andũ aya magire gũthiĩ nao na andũ aya matagire gũthiĩ nao. Politics is a very funny game. Wona twathurwo nawe, nĩ ũtuĩkaga atĩ immediately wateithio nĩ mũndũ gũthurwo, ũcio mũndũ wa gũteithia wagire kũmweheria completely nĩgetha ũthiĩ ũcarie andũ angĩ mũrute wĩra. wĩra nao. That is the political science. Koguo rĩu thaa ici na waya nĩ harĩ andũ marenda kweheria nĩgetha kĩama gĩtigwo kĩna arang'ania nĩgetha gĩthiĩ na mbere wega. Ta rĩu no waria ũhoro wa secretary general ũtana break hau gabere oiga atĩ gĩtĩ kĩu nĩ kĩrarũirwo either nĩ Ndindi Nyoro kana Marara. Rĩu rĩ waiga Ndindi Nyoro tũgakĩona tarĩ deputy president ũraki front Ndindi Nyoro no iga Marara na tũkĩũĩ wega afrontĩtwo nĩ president. Koguo rĩu rĩ this party is between a rock and a very hard place. Is either they make it or they break it. Atiriri mundu gwitwo Kiboko haha hena division kuona atiriri mucemanio-inĩ wa ira wa Gachagua, Ndindi Nyoro was not a part of that meeting. Yes. But Cleophas Malala naye mucemanio-inĩ ũcio no nake kũrerĩkana atiriri Ndindi Nyoro nĩ mũrata wa hakuhĩ mũno wa President William Ruto. Rĩu ria rĩ nĩgetha ndĩkie hau nĩgetha nginengere mwanake ũyũ akĩarie. In politics you are my friend if our aspiration, our views are the same. Koguo thaa ici angĩkorwo views cia no ndikuona, reke ngwĩre ndikuona ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo president, ndikwenda kũmugĩra tondũ ndikĩaire kũmugĩra ĩ, no ndikuona ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo president athire Kakamega akĩoya gavana ũyũ ũtahotire kũhĩtũka akĩmũtua secretary general tondũ he has all the powers and privileges cia kũrani kĩama na ena time na nginya akĩheo ũririkane in quotes he has a position of cabinet secretary nĩ atendaga nĩ ũkũririkana makĩrehe karatathi kau gakuga atĩ nĩ aire kwatendaga cabinet sittings na maũndũ mothe magĩthondekwo. Rĩu ũyũ nĩ mũmbunge nĩwe chairman wa budget ekũhota atĩa kũruta wĩra ũyũ na arute ũrĩa ũngĩ. So ũguo niĩ kũringana na niĩ nĩ woni wakwa personal ũyũ na ti waku na ti wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũhoro wa kweheria Marara nĩ gũkorwo hena hinya mũno na Marara nĩ egũkorwo e hau. Other fights iria igũka no ũrĩa tũkiugaga atĩrĩ gĩtĩ kĩna mũrĩo ta kĩu rĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩkĩe tondũ nona structure iria president yarĩte down nĩ atĩ kĩama gĩkĩ nĩ kĩama nĩkĩo kĩrathana na kĩama gĩkĩ kĩna hinya. Nona maragia na congress ya atumia rĩngĩ maragia na congress yao na nĩ mekuoya nginya na congress ya youth, mekuoya na congress ya people living with disability, mekuoya na congress ya andũ angĩ. Koguo nĩ kĩama gĩgũkũra kĩrĩkia nĩgetha mwanake ũyũ ũkĩmũhe kahanya njuge atĩrĩrĩ mũtĩ wothe wĩ matunda ndũkĩaga gũikĩrio mahiga. Na koguo rĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩroneka kĩna future ũrĩa president agĩcetera. Ũririkane rĩu haha nĩwe wĩ in charge na mũndũ wothe nĩoĩ Ruto nũ, arĩa twamũsapota, arĩa mamũsapota na arĩa tũtamũsapotaga, na nĩoĩ kũrĩa oimĩte na kũrĩa arorete, na no mũhaka ikĩrio mahiga nĩ ũndũ wa andũ arĩa ngwĩrire harĩa mbere the dynasty arĩa matangĩenda status quo ĩce gĩtũke haha njuge atĩrĩrĩ my co-host nĩuga wega atĩ harĩa tũkinyĩte kĩama nĩ kĩrĩ owners na ũcio nĩ ũndũ wa mwana nĩ ũndũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩ negotiate thaa ici na nĩ arĩa aracoka kuga nĩ kũrĩ dynasty a kĩama fulani na kũngĩkinya handũ andũ mambie kuona atĩ dynasty nĩ kana ene a kĩama nĩ mekuona kĩama nĩ kĩraneo mũndũ fulani rĩ nĩ mekwambia kaũndũ getagwo kũrũa kũnduos kũna haha na haha na nĩkĩo ũrona tũrauga atĩrĩrĩ ira mũcemanio nĩ ũrekirwo na Cleophas Malala nĩ aratendire na Ndindi Nyoro ndanatende. Arĩa nĩ atongoria ũmwe nĩ athurirwo na agĩcinda gĩtĩ kĩa mbunge na nĩwe bado ararepresent andũ a Kĩharũ. Ũyũ ũngĩ nĩ aremirwo kũ defend gĩtĩ gĩake no nĩ attend meeting na nĩ maũndũ marĩa marĩ nĩ maũndũ megiĩ kĩama. Gũtingĩaga tension tondũ onawe nĩ ũkwĩyũria atĩ nĩkĩ haha harathiĩ na mbere nĩkĩ ũyũ wetwo na niĩ ndaga gwĩtwo. Rĩu gũgũkinya situation ta ĩyo rĩ tũngiuga atĩrĩrĩ andũ aya rĩ division ĩno ĩrathiĩ na mbere tuga immediately atongoria mathurwo 2022 mambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa 2027. Ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ kĩrĩa gũgwĩka marauga nĩ grassroots na nĩ tũĩ wĩra wa grassroots nĩ ũrĩkũ. Tuga grassroots nĩ mũndũ ũrĩa harĩa wa mũico basic atĩ mũndũ ũngĩhota kũmobilize nginya mũtumia ũrĩa wĩ gĩcagi ugaga nĩ wa UDA, guka ũrĩa wĩ gĩcagi ugaga nĩ wa UDA, tuge mũtongoria witũ nĩ ũyũ. Koguo hakinyĩte handũ ta hau rĩ no nje admit njuge atĩrĩ atongoria amwe twathurire 2022 ona thaa ici mangĩũka matwĩre nĩ matigĩte ciao marenda gũcagũrwo grassroots amwe ao tũtingĩmacagũra. Atĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kiboko he handũ ndĩrenda tũrore na hena kĩ mũno. Yes. Mount Kenya rĩ twĩna kĩama gitũ thĩinĩ wa Kenya Kwanza? Aca tũtirĩ. To rĩu rĩ to rĩu kĩama kĩrĩa kĩarĩ kuo rĩ kĩarĩ kĩa kĩarĩ kĩama kĩa Jubilee? Aca. Aca kĩama kĩa Jubilee nĩ gũka kĩroka cerehe-inĩ yene. Kĩama kĩrĩa kĩagĩrĩire ciama iria ciagĩrĩire gũkorwo ci Kenya Kwanza rĩ they dissolved themselves na nĩ kĩama kĩa mũndũ gwĩtwo Mutha na kĩama kĩa mũndũ gwĩtwo Mbogo. Nĩ waririkana? Kĩama kĩa Moses Kuria arĩ ona kĩo. No, it dissolved itself. Aca ndigwĩciria na ngwĩciria producer wakwa nĩ egũtũrorera ũndũ ũcio. Nĩ egũtũrorera. No kũringa hĩndĩ ĩrĩa athurirwo minister rĩ, Yes. na nĩ tũkũnidi to confirm niĩ ũrĩa ndaiguire from reliable sources, Yes. na nĩ ithuĩ rĩu tũrĩ Yes, ateti, nĩguo. ndaiguire nĩgetha oke kĩama thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ nĩgetha athurwo minister rĩ, Yes. condition ĩmwe yarĩ to dissolve the party. Aha. Haya, ũrĩa ũngĩ na nĩ ũĩ kĩama kĩu gĩtiarĩ na kura cikene, koguo na gĩtingĩhota kũ negotiate for Very good. anything. Yes. Athurirwo na kura nini mũno comparing na arĩa angĩ mathuragwo governor. Kĩama kĩu kĩngĩ kĩarĩ kĩa Mbogo, Yes. na nĩ ũkũmenya mbembe, Nĩguo. nakĩo gĩtiahotire kũmaco ina toreke ngwĩre, nĩgetha kĩama gĩikare metha-inĩ no mũhaka gĩkorwo na support Good. mũndũ ũrĩa ũkorwo special in his own way, na niĩ ndiũ ũrĩa atoboraga, no mũndũ wĩtagwo the prime cabinet minister, Yes. Wycliffe Musalia Mudavadi, Eh. kĩama gĩake gĩtirehaga mũndũ no nĩ gĩkorwo metha-inĩ harĩa igũrũ, Eh. no riga rĩkũringana na ũrĩa siasa ithiaga. Aha. Kĩama gĩakwa kĩagĩrĩire gũkorwo ndĩna following, Yes. ndĩna mbunge, ndĩna senator, ndĩna governor, nĩgetha ngoka ngĩikara thĩ na mũndũ gwĩtwo president rĩ, ngaikara ngĩugaga this is my cake. But to be honest, Mount Kenya tũtirĩ na kĩama. Tũtirĩ na kĩama, Thĩinĩ tondũ wa na Jubilee ngwatanĩro ya- tũtirakĩũragire ithuĩ thĩinĩ wa rĩ, ithuĩ tũrarĩ a Jubilee. Thĩinĩ wa ngwatanĩro Kenya ya Kwanza. Kenya Kwanza. Ithuĩ Jubilee mwĩ kũrĩa kĩrĩa mũrĩ o Azimio. Njuge atĩrĩrĩ. Jubilee nĩ kũrĩ Azimio na ĩngĩ Kenya Kwanza. Yes. Yes. Yeah. Nĩ tũcoke tũranie atĩrĩrĩ, Eh. dangers ici nĩ irĩkũ kuona atĩ tũtirĩ na kĩama rĩ, na ngucanio cia kĩama kĩa UDA nĩ ciambĩrĩirie, na we nĩ watũgwetera watwĩra wega atĩrĩrĩ, William Samoei Ruto ti mũhũthũ. Ti Mũthuri ũyũ. mũhũthũ. Ũyũ nĩ Ti mũhũthũ. mũsiasa, ndarĩ itherũ. Yes. And if nĩ gũgũthiĩ ũrĩa we ekwenda kĩama-inĩ kĩu rĩ, Mũgĩkũyũ egũtigwo eha. Twambe tũke haha. Njuge atĩrĩrĩ, Yes. nĩ ahũthĩra rĩtwa rĩega, Mr. Kiboko nĩ ahũthĩra rĩtwa rĩega auga atĩ kĩama kĩrĩa kĩarĩ ho Yes. kĩa andũ a Mount Kenya Mhm. nĩ twadissolvire. Nĩguo. Nĩguo. Mũthuri ũyũ tuga nĩ mũthuri mũũgĩ mũno, Yes. na tũngĩcokia mũkwa hau thutha rĩ, Mhm. nĩtũkũririkana Cleophas Malala acagũrwo Secretary General wa Yes. kĩrĩa wa Kenya Kwanza coalition, Yes. augire condition ĩmwe tũgũkorwo twĩ nayo nĩ atĩ inyuĩ nĩgetha tuhakikishe mwĩ members a coalition ĩno itũ, nĩ mwambe mũnine ciama cianyu na mũriganĩrwo ũhoro wacio. Rĩu koguo haha tũkiuga ũhoro wa kĩama kĩrĩa kana twĩna kĩama Mount Kenya kĩrĩ kĩ coalition-inĩ rĩ, the answer is tũtirĩ na kĩama kĩ coalition-inĩ. Koguo Koguo ithuothe tũraserve under the mercy of his excellency. Aha. Ũrĩa kuga Aha. nĩ kuga, na nĩ tugire Dangers atĩrĩrĩ, cia andũ a Mount Kenya kwaga gũkorwo na kĩama nĩ irĩkũ, mũndũ gwĩtwo mũcio? Nĩ tondũ mũtingĩhota kũ negotiate anything. We used to be very vibrant just few days ago, if not months ago, Aha. tũgĩtetera kĩrĩa kĩngĩteithia andũ aitũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, gĩtagwo one man one vote one shilling. Correct. Ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩaria ndeto icio tondũ tũtirĩ na platform. Aha. Leaders arĩa maratũtongoria ũmũthĩ Yes. mationire bata wa gũkorwo twĩna platform witũ, na twaga platform witũ tũkorwo tũkĩri ũrĩa mwanake oiga at the mercy of the leader of the party. Yes. Koguo tũtingĩhota gũ front agenda citũ ona na hau nĩho mũgathe Aha. Uhuru Muigai wa Kenyatta Onete. arĩraga mũno na Wonderful. akona na Aya. akiuga wega Yes, ndĩkie haha, yes. atĩ rũru rũtarĩ na mũtongoria gũtirĩ kũndũ rũthiaga. Rĩu ithuĩ tũtirĩ na mũtongoria witũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩtwara interest citũ. Aha. We are just a sheep without head. Atĩrĩrĩ, Yes. tutanaingĩra hau ha one man one vote one shilling, tondũ nĩ ndeto ngwenda twarĩrĩrie. Yeah. Dissolving ya ciama ici rĩ, nĩ yekirwo Yeah. na Mount Kenya tũtirĩ na kĩama thĩinĩ wa Kenya Kwanza as ũguo tũrakĩona maũndũ makĩhana. Yeah. Hakinya nĩ hau rĩ, Yeah. na nĩ ithuĩ toguo nĩ gũkorwo tũgĩtongoria kana twĩ na njĩra nene kĩhũthĩra rĩtwa itendete kũhũthĩra mũno rĩgiĩ shares, rĩtwa rĩhũthĩkaga nĩ mũnini wa president. Yes. We contributed so much no tũtirĩ na kĩama, ũgũcoka gũthiĩ atĩa thutha ũcio? Njambe njuge atĩrĩrĩ, Yes. Ah, ona nĩ weka wega no wahutie kĩndũ gĩtagwo shares, na nĩ tũkoretwo tũkĩona controversies kati ya mũtongoria wa bũrũri. Gũtirĩ mũndũ thirikari ĩno itũ iri gũkorwo akĩaria ũhoro wa shares. Nake mũnini wa president ako akinya handũ nginya aradimiti na arauga, niĩ ndĩratigire rais athiĩ mabũrũri marĩa athiĩ ma mĩena ĩrĩa ĩngĩ ya bũrũri ũyũ, no niĩ mwenyewe ndĩraugire ndĩrĩthiaga Rift Valley na Mount Kenya. Tuge atĩrĩrĩ, handũ haha shares rĩ, hakinya harĩa nĩ kũnegotiate metha-inĩ rĩ, thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ atĩ ithuĩ tũtirĩ na kĩama gĩa kũtũnegotiate, na thĩna ũcio nĩ maũndũ marĩa mothe marĩragwo nĩ coalition. Tũrĩ coalition ithondekagwo nĩ ciama tofauti tofauti. Harĩa tondũ inyuĩ mũtirĩ na kĩama mũratwarire rĩ, mũkanegotiate atĩa na mũtirĩ na coalition? Kĩama no nginya gĩkorwo na following. Angĩkorwo we wĩ harĩa ũthiĩte ũtarĩ na kĩama rĩ, ũthiĩte wĩ independent, you are not speaking on behalf, ndũraria on behalf of andũ a Mount Kenya, tondũ okorwo ũraria ũhoro wa andũ a Mount Kenya rĩ, ũngiuga atĩrĩrĩ, ndĩraria ũndũ wa Mount Kenya, on behalf of andũ a Mount Kenya arĩa mathurire na Arĩa- kĩama fulani. Good. No kĩama no ikirie nja. Aha. Ũgĩtwara harĩa metha-inĩ. Atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo ndereti ĩno nĩ njega mũno, he handũ ĩratũtwara. Tũma ũhoro wĩgiĩ njatũkano kĩama-inĩ kĩa UDA, na tũkorwo tũkĩrora nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie njatũkano ĩno. Mũhũ wa president harĩ na andũ arĩa eigĩte Line up. Ena line up Ĩtagwo line yake up, yes. Mũnini wa president ena line up yake. Nĩ twatarĩria wega tũtirĩ na kĩama ithuĩ twĩ ta andũ a Mount Kenya. Rĩu nĩ tũcoke tũranie atĩrĩrĩ, Bomas hena mĩario ya ũiguano ĩrĩa ĩrathiaga na mbere. Kũronekana nĩ atĩ he maũndũ mana marafrontirwo. Wa mbere, gĩtĩ kĩa official opposition leader, gĩtĩ gĩa prime cabinet secretary, to third gender rule, oro hamwe na something else ĩrĩa maragwetire. Nĩ gũkorwo ngĩmũtarĩria harĩ maũndũ macio manarĩ, gũtirĩ handũ tũragwetire ũhoro wĩgiĩ one man, one vote, one shilling. Andũ arĩa twatũmire rĩ, what were they doing there? Na hau noho Raila Odinga nĩ Hĩndĩ ĩrĩa egũteithĩka na tũtirĩ ũndũ na wake. platform. Tũtirĩ na atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩkire ciama ici nĩ dissolve rĩ, nĩ tũronire andũ arĩa anene mũno thirikari-inĩ, mũndũ gwĩtwo kĩrĩa speaker of National Assembly, Moses Wetangula, na mũndũ gwĩtwo Mudavadi makiuga matira-dissolve ciama ciao. Yes, very Na true. koguo mena platform na na marahota gũteta nginya maraneo 117 billion cia kũ bail out arĩmi ao. Very true, kũrĩa Western. Mheshimiwa kũrĩa Gĩthũngũri aroka anegenete mũno, aroiga ithuĩ tũrenda 6 billion cia kũ bail out arĩmi aitũ a kahũa. I agree. Ti nyoneku. Yes. Rĩu haha ngathĩti-inĩ ndĩrona andũ makĩnegena atĩ hena mbeca ciragĩire andũ mawĩthĩrwo na nĩ iregete kũrĩhwo, tũbeca tũnini anga 164 million. No ithuĩ rĩ, tũtirĩ amwe arĩa me thĩinĩ wa metha ĩyo anene nĩ atongoria a Mount Kenya, atongoria kũrĩa amwe tumĩte, no matinahota kũrehe kaũndũ ona kamwe kwanja. Ona ũndũ ũrĩa very unfortunate, marĩ hakuhĩ kũrehe tamu, kuongerera tamu ya president. Ya president. Na ũndũ ũcio na ndwarĩ ho. Instead of talking about cost of living, the price of fuel, maũndũ marĩa mara affect Wanjikũ, rĩu Wanjikũ ndarĩ metha-inĩ. Na nĩ very unfortunate to some of the leaders twanamona makiuga hau mbere atĩ mareherwo bill parliament magũithie maguta, no rĩu matiraria cia maguta ona, matirĩ na interest cia Mount Kenya. It's very unfortunate. Very That one unfortunate. nĩ yakwĩra wega atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtiramenya kũrĩa tumĩte, na o mũthenya gwakĩa tũrahinyĩrĩrĩka o mũthenya. Na twathiĩ ũũ tũthiĩte, comes 2027, ona thĩinĩ wa metha ya discussion tũtigakorwo. Ndeti kana riboti ya kamĩtĩ ya ũiguithanio BBI na ĩrĩa yarehetwo nĩ mũgathe president Mũhuru kwĩra Uhuru Kenyatta, nĩ yarĩ na gũthondekwo gwa gĩtĩ kĩa chief cabinet secretary, nĩ yarĩ na gũthondekwo gwa kĩndũ gĩgwĩtwo gĩtĩ kĩa opposition leader, gatagatĩ ka maũndũ maingĩ marĩa tuonete nĩ BBI ĩrageria gũcokio kũgerera mũrango wa thutha. No harĩa ki Mount Kenya tũngĩateithĩkire nĩ one man, one vote, one shilling, ta ũrĩa Mheshimiwa Kiboko auga. Tũranie atĩrĩrĩ, effects ya ũndũ ũyũ kana ũndũ ũyũ waga gũkinyanĩra, tondũ unless anything is done right now, ũndũ ũyũ waga gũkinyanĩra rĩ, future ya mũndũ wothe wĩ kĩrĩma nĩ ĩrĩkũ? Njuge atĩrĩrĩ, nĩ wega nĩ kũria kĩũria kĩega. Nĩ twakoretwo tũkĩona ũhoro wa bipartisan talks, na wa mbere twamba kuga nĩ maraiguithanĩirie ndũgũkorwo na gĩtĩna gĩa office of the opposition. In this situation, kana harĩa tũkinyĩte rĩ, no wa mbere no wamba kũgunĩka conversation-inĩ ĩyo. Mũndũ wa mbere wa kũgunĩka conversation ĩno nĩ mwene kĩama kĩa Azimio, and that's Raila Amolo Odinga. Tũkinye tuge atĩrĩrĩ, tũtinona conversation ya one man, one vote, one shilling, Very true. of which ĩno ĩkoretwo ĩ conversation thirikari ĩrĩa yarĩ ho na thirikari ĩno ya thirikari ĩno ĩho. Hatirĩ handũ tũraiguire makĩaria ũhoro wa thogora wa mũtu, hatirĩ handũ tũraiguire makĩaria ũhoro wa kahũa. Harĩa hakinyĩte rĩ, niĩ ũngĩnjũria ũmũthĩ, ndirĩ nda support icio bipartisan talks, tondũ niĩ nĩ ndĩramenya maũndũ marĩa mothe makoretwo makĩrorwo nĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta, the retired, nĩ maũndũ marĩa me BBI nĩ marĩa marona nginya ũmũthĩ ũyũ. Koguo nĩ conversation njugaga nĩ thirikari ya bottom up. Yarĩ yokire conversation yarĩ kana yarĩ ndereti yarĩ yarĩ too good to hear, ati ithuothe twendaga kũigua nĩ hope tũraheo. Twĩrwo nĩ tũrauma harĩa thĩ tũthiĩte igũrũ, hau nĩho twacelebrataga, tũtiaroraga harĩa mbere. Ikĩũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ, mwĩroreri wakwa? Ririkana no ũkorwo ũkĩaria na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook nĩ @MuthingiTV, kũrĩ mwena wa YouTube nĩ @MuthingiTV. Oburu Odinga nĩ arakinyĩria ngwĩciria nĩ mĩaka 80, no na ĩkinyagia mĩaka ĩno 80, Raila Odinga na ũrĩa nĩ the brother nĩ mararĩ kũrĩa kaunti-inĩ yake gũkorwo magĩkũngũĩra birthday yake. Na hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa birthday ĩno, Raila Odinga nĩ aracokeirie ngatho mũgeni wa mwanya na ũrĩa ũrarĩ Stephen Kalonzo Musyoka ngatho, akiuga atĩ nĩ amũnyitire guoko kana nĩ makoretwo magĩtwaranĩte gathabarĩ, na koguo Ĩyo ĩrarĩ ta kĩhingũria kĩa maitho atĩ mwaka wa 2027 rĩ, ndaya gũkorwo ndĩ ta Raila Odinga, ndigakorwo gĩthurano-inĩ, no Stephen Kalonzo Musyoka has my support. Ndukũ nyinyi thutha wa ũndũ ũcio rĩ, Raila Odinga nĩ arakorirwo akĩregana na ũndũ ũcio. Ngathĩti ya Daily Nation page ya kana nĩ ĩratarĩria ũndũ ũcio na njĩra ĩithĩranĩte. Tũkwambia nawe Mheshimiwa Kibuku, Raila Odinga na Kalonzo Musyoka, ngwatanĩro yao nĩ ĩrĩkũ kũringana nawe? Is there probability nĩ ĩkũmũnyita guoko 2027? Wa mbere woni wakwa personally nĩ atĩ rĩu athuri acio nĩ magĩrĩire kũrekereria the other igerie munyaka wao marĩ erĩ kana Raila wiki eri, tondu nĩ wona mararĩ thĩinĩ wa thirikari very very thĩinĩ mũno kuma 2013. Andũ acio nĩ manyitanire, makĩhotwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. 2020, 2017 makĩhotwo the same. 2022 marahotwo nĩ William Ruto. Na thaa ici nĩ maraenjoyete all the all what it takes from the government. Koguo ngoiga atĩrĩrĩ, is the high time athuri acio erĩ magire kwehera maguru mũndũ ũngĩ. Now the problem we have in this country nĩ atĩ mũtongoria oimaga atagurumĩte mũndũ ũngĩ. Ona Uhuru aroimire gũtirĩ mũndũ angurumu, na nĩkĩo ona nginya rĩu ona we are headless, tũtiramenya kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrorete, na andũ ona magasupport andũ arĩa mahana ta mamũhũraga, tondũ nake ndatuonirie nũ, tondũ nĩ agĩrĩire kuma gũkũ gwitũ iga atĩ ũyũ nĩwe, to ũrĩa nĩ Michuki. Waririkana ũrĩa ta anyitĩte guoko Martha Wangari wa Karua kũgerera Raila Odinga? Ah, no Michuki ndarĩ kuo kũrĩa Ihũra Stadium, kũrĩa Ihũra Technical College. Niĩ ndaikarĩte hau. Michuki agĩũkĩra akiuga mwanake ũyũ nĩwe niĩ ndera nyũmba ya Mũmbi kana Mount Kenya Region, mũthikagĩrĩria ũyũ. Michuki aregire ku appoint mũthuri ũngĩ mũkũrũ kũmũkĩra nĩkĩ? Is the no mwaka tũmenye atĩ maũndũ maya nĩ ndiganĩro, na ta niĩ o harĩa ndĩ na ciana ciakwa iria nyinyi, nĩnjagĩrĩire wĩra fulani, ndakinya ngamatigĩra. Athuri aya erĩ nĩ magĩrĩire rĩu mehere in the sceneries, matigĩre andũ arĩa anyinya nyinyi arĩa makũhũrana na mũndũ gwĩtwo William Ruto, tondũ niĩ ndĩreciria gĩthurano gĩa 2027 candidate arĩa magakorwo magĩbingana na William Ruto, arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩ make sense, arĩa magakorwo me younger than him, no mũndũ anybody who is older than him ndiarĩ nĩ ũkuona. Okay, ndirakiuga matithuragwo to taguo ta America nĩ kũragĩthurwo Biden na no nĩ mũthuri ũkĩ na mĩaka yake, but niĩ Kenyans, ũrĩa harĩa tũkinyĩte na ũrĩa maũndũ mahana, niĩ ingĩenda athuri aya erĩ o ũguo mahana maguru mũndũ ũngĩ na mabless mũndũ ũngĩ na maobe mũndũ ũngĩ tu Kenyans. Good. Atĩrĩrĩ, woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ngathĩti ĩno na page namba 4 ya Daily Nation ĩrĩa ĩrarĩrĩria same intention of Raila support for Kalonzo 2027 bid? Azimio leader Raila Odinga nĩrareganire na endorsement ya Wiper leader Stephen Kalonzo Musyoka as the flag bearer. Njuge atĩrĩrĩ, na nĩ kĩũria kĩega mũno. Wa mbere tũcoke haha thutha-inĩ tuge atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ manyitanire 2013, athuri acio marĩ erĩ, makiuga nĩ twa push Raila Amolo Odinga arũgame president na ndĩ deputy wake. Nĩ tuoka 2020, tuoka 2017, nĩ mwahũrwo mbara rĩngĩ, nĩ mwoka 2022, no mwainũka rĩngĩ mwĩna ona tuga ihinda rĩrĩ, ona tuga marĩ nginya na deep state, tondũ nĩ ũhoro wa ma nĩ twakĩona nginya support ĩrĩa mahetwo nĩ president, na rĩu rĩ nĩ makinya handũ mena numbers nĩ ciao. Support ya kura. Nĩ support ya kura, na ĩngĩ harĩa ya mĩario he handũ mahenahenagio hau ũguo. Nĩ tũĩ ũrĩa gũkũ ground gũikarĩte. Nĩ ihinda rĩa ũkũ-endorse mũndũ ũngĩ, nĩ fresh time for fresh blood, tondũ kũngĩgakinya atĩ atĩ Raila nĩ endorse Kalonzo Musyoka atĩ nĩ ũkarũgama gĩtĩ 27 2027, no tugire Raila nake arakĩ apia atĩ nĩ agakorwo deputy wake, tondũ kĩrĩa ĩno yao rĩ, tũtiũĩ kĩrĩa meranĩire, tondũ hĩndĩ maragwa na hĩndĩ maracinda matũraga handũ hamwe. Tuge tension ĩno ĩroka rĩ, ĩroka nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, atĩ andũ ona no tika ndigũkĩenda njuge atĩrĩrĩ, onawe tũngiuga atĩ Raila nĩ ara-endorse Kalonzo 2027 rĩ, nĩ tu we already know the results of that election, ona tũtarĩ tũrakinya ihinda rĩu, tondũ rĩu haha hakinyĩte nĩ atĩ andũ aya o nĩ maremetwo kũ default for 1 2 3 terms, nĩ maremetwo gũcinda gĩtĩ. Koguo nĩ ihinda rĩa mũgerie, nĩ kwĩragwo nĩ kũrĩ other options, kwĩragwo alphabet cikoragwo ci 26. A yarema geria B, B yarema ona no ũthiĩ random ũgerie G na H na icio ciothe. Koguo nĩ ihinda rĩao tondũ coalition ĩno yao ya Azimio rĩ, nĩ tũkoretwo tuonete atongoria anini kana younger than them makoretwo so much much strong gwaka kĩama gĩkĩ kĩao na kũmethera kura. Koguo nĩ ihinda rĩao magerie tondũ o nĩ maremetwo gũkorwo makĩdeliver gĩtĩo na mena kila kĩndũ rĩ, magerie kũnengera fresh blood yũke na tuga change is inevitable. Change is inevitable. And a good dancer knows when to leave the floor. 2027 tukirikia niguo tuingire uhoro wigie mundu gwitwo Francis Atwoli akiarĩrĩria uhoro wigie cost of living. 2027 ketu assume Raila Amolo Odinga will not be in the ballot, so we'll have Stephen Kalonzo Musyoka as the presidential running mate. Then we'll presidential have candidate. Sorry, presidential candidate. Yes. Then we'll have William Samoei Ruto, who is still in power. Na uria wakorwo akirwira gĩtĩ kĩu gĩa president. Harĩ andũ aya erĩ rĩ, ithuĩ twĩ kĩrĩma rĩ, twatigwo ha? Will be worse than it was in 2022. What do you mean? Because uririkane makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana makĩria matiumĩire gũikia kura. Niĩ ndarĩ polling station-inĩ citũ ciothe na ndanakorwo ndĩkuo tondũ ririkane ndanathurwo na ndanĩnjũĩ ũrĩa raini ikoragwo ihana. Raundi ĩno gĩcunjĩ kĩnene mũno gĩtioimĩrire. Ndirĩ na mathabu ma kũmenya specifically andũ arĩa matoimĩrire ũrĩa maiganaga. No wona mwarũgamie kwarũgamio ũguo gĩcunjĩ kĩnene mũno gĩtikoimĩra, gũkoimĩra like 20 or 15%. Na arĩa makoimĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ acio makoimĩra mũthura William Ruto. Regardless of all the problem, because nĩ twarĩ kuo na tũrarĩ kuo andũ makĩnegena gĩtũmi kĩrĩa kĩragiririe mathure Raila. Maroigaga nĩ tũkĩciarĩte ciana ĩ, andũ angĩ nĩ maheo opportunity. Na koguo Kalonzo akahotwo flat down, ndiũĩ na kiugo kĩrĩkũ, nĩ akahotwo na njĩra nene mũno. Niĩ ingiuga atĩ nĩ kũrehwo mũndũ ũngĩ akahotwo nĩ William Ruto, no tũkorwo twĩna hope atĩ in future mũndũ ũcio nĩ akarũgama na other Kenyans of another generation na nĩ makahota ku to do what it can. Tondũ rĩu after mĩaka ĩno 10 ndikwenda gũkiuga tondũ nĩ gũkĩrĩ na election no ĩgĩũke na William Ruto akĩhotwo, no after mĩaka ĩno 10 gũkorwo ya UDA no nĩ gũkagĩa na a very serious change. Okay, one, mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ agĩrĩire gũkorwo o harĩa arĩ anjĩrĩrie kũmelta na kũrehe mũndũ ũngĩ. Aya athuri erĩ nĩ magĩrĩire kũrehe mũndũ ũngĩ na gĩthurano gĩa 2027 kĩagĩrĩire gũkorwo na newcomers arĩa makagathana na president. Ona mahotwo Kenyans nĩ magakorwo makĩmenya twĩna tũcamba twitũ twĩ hana na tũu in future nĩ tũgatũ consider. Yes. Njuge atĩrĩrĩ, the conversation is getting sweet. Yes. Na harĩa tũkinyĩte rĩ, metha ĩno tũrĩthiaga ya siasa tũrĩthiaga twĩta kind of andũ marageria ku negotiate na tũra negotiate in terms of tũiguĩre tha andũ andũ aitũ tũkoretwo na inyuĩ ndiĩ kana nĩũrona ukiuga ku negotiate nĩ kuga atĩ rĩu nĩ ithuĩ tũra negotiate nĩ ta kwĩhoya tũrehoya, yet we have the numbers, nĩ ta kwĩhoya tũrehoya tuge atĩrĩrĩ atĩ tũiguĩre itha tũkorwo twĩ party ya kĩrĩa no tũkarianĩrwo atĩrĩrĩ percentage nene ya andũ arĩa mathondekaga thirikari rĩ na arĩa mena shares nyingĩ thirikari-inĩ ĩno rĩ, hũthĩre kiugo kĩu rĩ, nĩ andũ a Mount Kenya. Horera. Thank you. Thank you. Mũrori wakwa ũguo nĩguo nderetie kĩhana mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩno nĩ ĩgĩire cama na tũtirĩ twahutĩrĩria ũhoro wĩgiĩ cost of living. Atwoli rĩu nĩakinyĩte handũ akauga aca thirikari nĩ kwenda ĩrore ũhoro wĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre. Thengia ya atongoria angĩ kuga atĩ president nĩ athiĩte na mbere na gũtwarithia thirikari ĩno na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Macio na mangĩ maingĩ ndĩrenda twambe tũikĩrie na gĩtĩo kĩnene mwĩroreri wakwa no ũkorwo ũkĩaria na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook nĩ @Mũthingi TV. Lucas the Worshipper ndakuona na thimũ mũno my brother ũkiuga ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ mũno mũndũ ũgwĩtwo ti Pastor Anthony mũndũ ũgwĩtwo ti kana ndĩragĩthiĩ na mbere na kũmuona kũrĩa mwena wa Facebook. Tũtigĩre ndũmĩrĩri yaku nguhĩ tũthiĩ na mbere na kwaranĩria ũguo. Haya, mũini ũmwe wa rwĩmbo nĩ augire atĩ ũingĩ witũ nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtũguna, no kũringana na thathaũri akwa maũndũ ma kĩũteti marakiuga atĩ gwakinya handũ kana kwaga gũkinya handũ tũkorwo rĩu nĩ ithuĩ tũraturia maru. Tũikĩrie tũracokereria na ndereti ĩyo.